mutarani no wa bata tondu namba imwe mutarani mutimuyi na ndamuyi kogo na mutigetiga and then professionally mundu adakiagio ni kwaria iria cikiuma hau ikumwanika ona kwi anybody koguo mutarani ni hako hena safety tondu hena safety ya kumenya ndeto icio twatiga ofisi iyo ona mukiuma hena ange mekuingira koguo mukamenya hena mundu neutral mundu taragwira mwena umwe thina ukagira atiriri kwiko ni mutumia uhitetie ri muthikwa mutumia ri andonu thakame no ritu kwi mai matetagira u hatiga kaga okoigaga tugo uyu ungi in fact ru na bare kana ni hamakiria mwathi kwa muthuri okoe muthuri uhitetie ri maito kana baba ondakaga okaugo ga gutetera muru ningi ukona haro ne yanene juga itutige kumatware athina andu ane akuru ni maragwara mirimo mingi muno tondu agutinda mena thina riri mwana wakwa ari omwo kana ni oragirwo etha mundu okoro hiti counselor etha pastor kana wethe mundu uhekete gitio area-ini yo hatingiaga kapo imwe inyueri muhete gitio na makiri uguo kapo tungiuga ne anierani aru kumukira na ndumathiathiete tumakinya mukona ne andu mahandite mucie mena ciana cihandite na ne andu akenu na ne andu makoo mena ungaithiini wao niguo mamutara makona ungaithiini wao na njugi atiriri ndukae guthie kuri arataku na bemwe tondu cio no matuike kironda tomotho gucitambia ugicira no guteithio guteithagio cithereme riu ukaigua atiriri uregia ngani riu na utoni makwendete mathikwa ino menya ngani urekire our friend ukaigua ndeto ya theremire na ndwendaga ethereme koguo etha mundu mugima etha mundu neutral ona no etha your sister kana your brother na mumenyere ndeto icio citikae kwamba gukinya gicagi cigakinya gicagi ukone aga matua ni matuirwo tombe tuheiria aciaria itu gukua mirigo meritu no ugie na support system hakuhina especially we uktihetio gena support system ya kuga atiriri wena arata ungirira wena mutumia wa pastor tia hende ciothe ati pastor pastor ni akuire mane mukuithirio merigo mingi muno riu ndio neke jiga atumia atiri ni ndikona thina muthuri wakwa no rimwe muthuri ucio no arehe thina igi atiriri nike thimu ici ciothe ahugagira pastor wanyu haya gethe mutumia wake niguo hindi ria waigua ironda ni cikirituhire ri gia na mutumia muniaru ungiko areke tuhoe kana ona mutumia wa kanitha mundu muniaru gia na andu ukumenya andu aria moire na andu magikuhega support ri hiyo na your sister kana your brother andu mehakuhe nawe na andu magakwenda andu makwendete na andu magukiagira acio meige mehakuhe muno na marendera kihiko giaku wega na marendera kihiko giaku wega ndagitari andu mahota kweheranirwo na ihinda riu ri ni mani ndiratute ni ngucoka no njoke njigwe ndikwenda kwana thi uguo ndikwenda gucoka na ndikwenda riu hau hathiaga atia ni kwana thi uguo ugakora mundu ni athi ahinguka maitho akona ni makihiko giki ndahikire ri gitiari kiega for example no korwo wahikire mundu umite ria mbere ria keri ria kana akaumanja wacoka ugathi ukarealize atiriri ona mundu uyu ri ndarahera tondu ona kahinda gaka guseparate ni kahinda ga kuheranira na ni kahinda ga gucenjia no kora mundu uyu ri warora muturire wake ukona atiriri ni mundu ndagacenjia ona no kone arahura kahinda kau murio mu separate ri no ko mundu bado no araguthreaten riu kona atiriri ndacoka muci uyu thini wa muci uyu ri ndacoka mathina-ini maria hatiri solution yacoka tanu ni twiraga mundu atiriri for example ni tuona mundu hota ukaige cancel ona kaiga ni nyumite kundu kuu ruga kimwe atiriri angiko ni mugucokanwo ri angiko muthuri ni arakuhurira thimu akwira mucokanwo ri kana mutumio ni akwetwo agiguthaitha mucokanwo ri then condition ya mbere ri ni korwo ni tuthi tukone counselor angikorwo mundu ucio ni ararega guthie kuona counselor ri wa kumateithia ri that means mundu ucio ari ona kindu gitagwo hitho he maundu o tondu mwathi kura riu ni ndeto cikare metha iguru kura gutire
ungumania gutire kuga atiriri nduguthi uge atiriri ni tuhitanitie aria muhitanitie we tuthondeke tu no muhaka uiture ngoro thibitari na we na ihwa handu ho no rioria ndagitari ahihinge kuo kuria uhoro ni gutengemania na kwaria uhoro wa ma na riu ri hau ni tuga atiriri no muhaka hakorwo na condition tondu ngiuma tariu andu aria mathire tuge Kenya eno andu mathire exile ri macokire hindi ria maiguire condition cia gucoka Kenya ri ni njega cia horera no riu we wi mutumia ni wambire kuhera muthuri no raigwa condition iria ri uri ona kuja ni raigwa ni atwara mutumia ungi ni aronwo ku riu ri mundu ucio gutire handu acenjia agikorwo ni muthuri weherete handu ri na ni enda mutumia ni riga macokano ri no raigwa mukirikiria thimu ri ni yagwita nyamu riu ukona atiriri gutire na change no ekohe andu meirumiria andu meke iko-ini angereta makoma na ka dictionary meigeire handu koja kuronekaga atiriri statistics atumia ri na tikondo guothe athuri matikanjio tira bakio atumia na ona toige icio athuri matikanjio tuika suspicious ti atumia ao maimete nja ni acio maimaga no ikonekaga atiri atumia aria manyuaga njohi ri aingĩ matianyuaga matanahika andu atumia a certain percentage iraneneha kunyua njohi maingĩra kĩhiko hau niho wa munyota arahingũkĩra nĩ kwĩgia gwetha gwa kũrĩra stress ugakora utanahika we wari sawa wanyuaga kagirathi kamwe kawa-ini ukainuka rutawe no rĩu unigire suba icio niki maigaga atiriri tondu atumia ni marakua mathina maritu makaigirirwo thina kiande-ini akarigwo ni njarie nao gu akahana ruta muthuri uria muthuri igathi kuruta stress ri nake akagia na rateri mekwaraniria makiana tukaruta na stress tuike karite ukona mundu ucio na ni atuikia alcoholic nima twina atumia matuikia alcoholic na mutumia ucio ndari alcohol ona ndanyuaga gutiga kihanaga uguto guo gakiuga agirathi mehaini etawe atanahika no guo kona stress cia kihiko ciaingira ri kune kuo mathia aria mateguthie kuu ri na umekaga atia ni yumi no nginya kiundu giki kiume na amona magumaga kinya thani kinya thaburia na bara na indo kuhurithanio ku nyimbo cia gute ona thuri ni agumani muno ndemano atumia ni ndemano utonetigera guhi no athuri ono ni manyitirwo ni horo wa irumi nikio tukiuga atiri Ngai agagituhuthira na ahuthire mundu ngi no ngi tuote kweheria kiundu giki kiritui micii kene na ngirora horo uyu ri ni ta andu decide kweheranira makorwo me andu very ni maturity mukorwo mukimenyaga goal ni tondu uhoro uyu mweheranirwo ri ni makiuga out of sight out of mind na twanakiona ona thuri gatagata-ini kuona gacagaca-ini iyo he kundu ndironire aragithio na toru ndugu ingi nginya ndugu iragiciara mwana ni kuguo mental no mwaka riri indo tuga atiriri no menya mundu tariu ugithie wira handu ona andu aria tuge mathiaga ona ko ni wira muritu ikoragwo itua na andu aingĩ marahikania kana makahika matatuite matua tondu kihiko ni institution imwe nene muno tondu ni institution iciaraga kindu na kindu giki mutingihota gugicokia thutha ti tore mugiwa ni twendie ngari ino kambuni ino ni yaharagana mugacea mbeca icio institution ni irarehe ciana na he andu munyithanitio ko ni in-laws ni manyitana hau no kona riu kairitu na mwanake makatungana hau uguo wendo wa ugakana magacoka magathi makaitaniria na hau mbere makarwa makocire no mokire kiroko muthenya umwe matigane makakurealize ati nyamu ino ina effect nene muno tondu family ici ni mwatigana ari mutinathie family ici nacio no mwaka almost itigane riu ri nigukaga it is so important ati onoko hena mundu uratua separation iri decision ni kihiko kirugame mutirathie gu separate niguo mutigane murathie gu separate niguo muheal o toria mutumia waku agikorwo kana muthuri waku agikorwo ena ka accident ni kire kuguru ri ni athie thibitari ri
nĩ ikara thibitarĩ tuge ta mĩeri 3 kana 4 rĩ mũndũ ũcio mũtirĩ nake thibitarĩ akĩhona koguo separation nĩ ya healing ti ya gũthiĩ ku discover te kaũndũ ndonire rĩu ex wakwa rĩ niwe ukoya thimũ ukaiga ndarĩ mũciĩ uka rĩu ukanjira kuga ke find out kana wendo nĩ ũngĩarutire wĩra mwena ũngĩ so nĩguo kuga separation ni andu machua andu megũikara thĩ makona atĩrĩrĩ benefit ya kweheranĩra rĩ na gũthiĩ gũcaria ũteithio rĩ nĩ nene gũkĩra hĩndĩ twĩ hamwe koguo gĩtweherane nĩguo tu create healing gũkĩra tũikarani haha tũthiĩ na mbere na gũthũkia maũndũ marĩa megũkũ tuthondekete. By the way, ona ingĩongerera rĩ ũmenye andũ maseparate kwa na predator. Koguo mũtigo by the way nĩmagwo nĩ kwĩra andũ atĩ rĩu niĩ megũkĩmenya no kaba mamenye nĩ kũgĩa na predator hihi nĩ mũndũ mwega nĩ mamenya ukona rĩu hena tũiritu tũranyamerera mũthuri ũcio tũkĩaragia wega mũno tũgataga ũrĩa ndĩragĩrio nĩ ũrĩa na ũrĩa tũtũ tũraria njĩraga andũ ũrĩa predator nona ata nyama nyamũ cingĩkua gĩthaka-inĩ nĩ kũrĩ mahũngũ makometeire ũguo meteire kuona nĩ nyamũ ĩrĩkũ ĩrĩgwa rĩu hiko ikĩgwa nĩ gũkorwo na mahũngũ makometeire ũguo metereire nĩ gĩkũgua nĩ ũka nĩ mũthuri ũrĩkũ nĩ ũrĩkũ mwegega kana mũtumia ũrĩkũ ona atumia nĩ kwĩna predator nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩ menyei atĩrĩ kwĩna hũngũ nja ciona haha kĩiko gĩkĩ nĩ kĩaumia nĩma ndũkae kũgwa moko-inĩ ma hũngũ tondu ndokagwo moko-inĩ ma hũngũ nĩ ũkamenya ndogo ũtambura ũtigwo wĩ wacu gũkĩa ũrĩa ũhanaga koguo andũ mangĩgeria ũhoro ũcio nĩ mweherano andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũmenya mamenyeo na mũcoke mwehere kũndũ mũkũikia magerio-inĩ to gwĩtwara gĩterenge-inĩ tia gwĩtwara gĩterenge-inĩ ũkĩonaga nĩ ũyũ nĩ predator atĩ rĩu ũtinda kũgũkĩra tũirĩtu tuothe office you know my wife left you know my wife left rĩu rĩ werekeria kwĩhũngũ cigina bata na kĩ atĩrĩrĩ rĩu tũkĩaria ũhoro wa andũ kweheranĩra rĩ rĩu andũ mũndũ reciria nonga ihiko nini hihi ciĩna mathĩna andũ maikaranĩtie kĩhiko-inĩ ta rĩu mĩaka mĩingĩ no makorwo onao nĩ marenda break bathĩ nĩ ingĩ mũno no menya andũ aingĩ makinyira handũ makĩmenyera gũikarania hamwe na macoka marora maũndũ marĩa mekĩte hamwe makorwo in fact andũ aingĩ maraigwo nĩ indo kona mũtumia akawara mũthuri akamuhe mĩaka 75 akatara akona atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa ndona health yake rĩ no athiĩ na mĩaka ĩno 5 bona thirwe tiĩkĩta akaga atĩrĩrĩ kenyũmĩrĩrie gũkũ ĩ ũyũ uma nake ũyũ mũthuri rĩ nake tuge na determination mũno akona atĩrĩrĩ ũyũ nani ingĩikaranga rĩ ũyũ no andige rĩ no abarũke athiĩ ũguo rĩ ndĩrona no hikie kangĩ kakũndindĩka mĩaka 5 ĩthirĩte rĩu kona he andũ maikaranĩtie mĩciĩ mohanĩirie gĩthaa mathũraine mũno matendanĩte atol nĩ ta mũndũ ũrĩa onaga matatũ ĩcuhĩrĩirwo ũĩ mũndũ eteire atĩ akona atĩrĩ huyu atashuka hapa mbele rĩu makona mũthuri akona mama atashuka nake mũtumia akaiga atĩ mzee atashuka rĩu nati ciana tũrarera rĩu nĩ indo tũtaimĩire nĩ timing koguo he andũ na hiko itarĩ ngenu tondũ nĩ kũhanĩra gĩthaa na nĩ marigwo atĩrĩrĩ mĩaka itũ ĩrĩa tũkinyĩte rĩ ndĩna mĩaka 70 ndĩna mĩaka 60 ndathiĩ kwĩ counselor rĩ mekuona tuhana atĩa na nĩguo njuga atĩrĩrĩ he mũndũ ũmwe tene wokire narĩ mũndũ senior ayoka arora ũguo akiuga atĩrĩrĩ ngwĩciria kwarĩ about 3 years ago karĩ kamwana gagatuĩka counseling na tondũ arĩ o mũndũ warutaga arĩ professional handũ rĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ rĩ wĩna mũrimũ nĩ ũragia nĩ kana garagũthonde nĩ ũraga age tondũ we akĩrĩ mũndũ kĩndũ 70 kĩndũ rĩu arora age akona age ĩno rĩ ndoka kwĩ mũndũ younger than me kũja counseling na niĩ ndĩ kĩhiko mĩaka mĩingĩ kũmũkĩra ngauga atĩrĩrĩ kĩu nĩkĩo kĩrani na andũ aingĩ tondũ mareciria atĩ o ũrĩa ũikara kĩhiko mĩaka mĩingĩ rĩ noguo ũĩ maũndũ na matiũĩ o ũrĩa nguga atĩrĩrĩ kĩhiko nĩ practical mũtumia endaga kwendwo muthuri endete kuheo gitio niguo those are the two simple things na riu ri wewe wahota ukoe muthuri no ndui kwenda mutumia waku uri endete kwendwo no mundu enda kwendwo differently na wewe mutumia
Uraiga ni heaga muthuri wakwa gitio no korwo ndu uria enda kuheo gitio mugaikara uguo mwena kindu gitagwo stalemate gutire mundu ura break down kugeria gwikira mundu uria arenda na mugeciria tondu muikarite miaka mingi ni muguconoka ngaiwa atiriri aiko mwe kahinda kau uguo ri ni wega ona gucaria counselor na winyihie tondu ona kaba gukena miaka 5 itigarite kana miaka 10 itigarite gukira gukua wina ruo tondu wakwa wina ruo wi muthuri ni kirumio gutiga mutumia akwa nena maruo nacio ni ciana nake kuruma kugaiga he andu ingi akuru ndacoke kiuria he andu ingi akuru mena mathina no maikarite kou tondu matienda guconoka ni society matirenda kuonania time mena weakness no matienda gucaria uteithio tondu mareo na mari akuru he ndagitari ngora mathaa mitu matutengeretie na bottom line ndona kihiko gatagitari njamba gutire mundu ngiuga riu nie ni ndamasterire horo yo gutire tondu riri o mundu athia agicenjagia ta riu nie kaleria ndendete ngihika ti undu ile ndendete iria ndendete ti cio tu irendete githungu tuga people are dynamic andu mathia magicenjagia koguo ngiko muthe ni ukumumastete ri gucio kona karenge yake no ria njuga tondu ni turenda ihiko citure ugitutirihira ndagitari ni turenda gutikage na separation iyo ni turenda ona andu mature menda-ini igira andu kiugo kimwe mwinyihanagiriei uguo ni uguo tu mwinyihanagiriei nigu ihiko ici citure ndagitari tuhe kiugo kia mwisho tukirikiriria na hindi no gukigana namba mungikienda no imwe kwa mwe team mundu angenda kumwetha kuria teamwork kuria angenda kumuona ningiuga atiriri ugu pastor agweta ni wega kwenyihia no at the same time ri we muthuri ri umuthi wa jukumu ya kuria mutumia waku ri wendaga ngwende atia uria ukiuria kiu no rungiaga kurio no uge we mutumia andu ingi matiugaga mutumia ndaugaga aturaugaga atiriri ni tufundithagio initiative tondu gitume njuga riu ni ndirenda kwendwo batiendaga guthikiriria nigu ndaiga atiriri umuthi wita mutumia ri thie kwi muthuri waku muria atiriri ni ithe wangania ni njigua ukiuga ni urenda gitio giki urenda nguhe ri ta njira urenda nguhe atia nigu hote gwika uguo nawe werwo ri tia kwanjiria kuhe justification ajiria gwika uguo wi muthuri mutumia waku akwira ni ndenda unjirage ni unyendetio muthenya ri tanjiria gwika uguo ndakwira ukuona kiko giaku kiagaruka gikene na uri uragia uri fact mo uri ugate ona kaba tungiahikanirie gatene koguo uge gikwagira na kiagire muno koguo omothe uria kiuria na kiuria kiu ucokerio ona ikorwo wi munini kana wi mukuru ona we omothe wainuka no kiuria muthe no ni ndigwa tari ndenda kuongera volume ya wendo muci ndenda omothe muthuri wakwa ninju ninguhete gitio to ninju ni wikita no riri urenda atia ndakwira athuria gwikara uguo ona no ategwo ga gucokeria no igwe wendo anjia ukwira ningwendete muno ni ndu wa kiuria kiworio yes ni ngatho muno ni guka na ni ndu wa ona gwitutara ni ndatheka muno makirio muthiire au theko ndira kwingaurira uguo na Ngai amurathime mugithie kuruta wira uyu ndagitari ndamenya ni urathie ndika ati tondu makoragwo FM ikoragwo haha thi witu kuma tha cigana kindu tha ithano na no rucio Thursday twi hamwe o Kameme FM koguo kuri rathi uramaririo horo wa irio wellness guikaria miri miega nigetha tugibacire maundu mothe kihiko-ini kihiko ni all round ni ngatho muno makiria na Ngai amurathime